Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ thiĩte na mbere na kũria mũingĩ gũkamathura thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui na ũrĩa ũramatha itĩna rĩa kerĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Mbũtũ ĩno ĩtuĩkanĩtie matũra ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nakuru ya ithũĩro ũndũ ũmwe na Molo. Tumeweka hizi barabara zote, mambo ya drainage, mambo ya stima. Kaptembo ya zamani sio ya sasa. Kaptembo inaendelea mbele. Ateti aya meranĩire gũgakinyanĩria mũbango wa ũheani wa taitũ cia mĩgũnda wona mathurwo kuona namba nene ya aikari a itũra rĩa Gĩthima matirĩ mahota kwamũkĩra taitũ ciao. Hizi barabara chache tumeweka, lazima tuongeze ili mtu akitoka town kwenda mpaka nyumba yake haguzani na vumbi mahali yoyote, si ndio? Na tuongeze maji kwa estate ili mama akifanya soko mpaka saa 2 na akoshua atapata maji kwa estate. Ndũmĩrĩri ya thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano nĩwe hunjĩirio mũingĩ wa Molo makĩũrio kwaga gũikara na hahũ amu ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra njega. Wale watu mnajuana ni si, na kwa hivyo tuishi kwa udugu tukikumbuka kuwa tarehe 10 mwezi wa 8 jirani yako atabaki jirani yako, ndugu yako atabaki ndugu ya. Nataka tuombe kura yetu kwa njia ya amani, na mimi nataka nikikuja hapa na kuja kuomba kura. Sitaki kusikia iko vijana wanatumiwa kupiga huyu ama kusimamisha yule. Tuombe kura kwa njia ya amani. Hamwe noguo ngwatanĩro ĩno yũrĩtie mũingĩ kwaga kũgayũkanio nĩ mĩrũgamo ngũrani ya ateti. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.